Anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ magathĩrĩirie mũtaratara wa gĩthomo wa CBC makiuga nĩ ũkoretwo na ũteithio na ũguni mũnene harĩ arutwo. Makĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa arutwo a grade 9 arĩa marahĩtũkĩte wega thukuru-inĩ wa City Rose Academy ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kangundo Road, maugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie kũrehe ũnyitanĩri gatagatĩ ka arutwo, aciari oro ũndũ ũmwe na arutani. Nĩ mwaka witũ wa gatatũ gũkorwo thukuru ĩno ĩgĩthomithia kana ĩna ciana, na nĩ ĩhotete gũkorwo ĩgĩkũra nĩ ũndũ wa service ĩrĩa maraheana kana ũtungata ũrĩa maraheana. Nĩ ĩkoretwo ĩgĩhota gũkorwo ĩna ciana 376, na rĩu nĩ kuonania ciana icio ciothe ciumĩte macukuru mangĩ, ona aya othe meka kĩgeranio, ciana 13 ciothe, tondũ cukuru ĩkĩrĩ na mĩaka 3, nĩ kuga ciumĩte thukuru ingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mathomo gũkũ me kĩrathi-inĩ kĩa igũrũ. Na nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ, thukuru nĩ ciũrĩtio gũthondeka na gũkorwo na indo cia kĩrĩu na makĩria iria irabatarĩka harĩ mathomo ma kĩrĩu marĩa maingĩ mamo nĩ ma kwĩrutĩra na moko. Thirikari nayo ĩkĩũrio kũhũra njeki thukuru iria ihĩmbĩirie mũtaratara ũyũ na oho iria ciĩna ũnyihu wa indo cia mathomo ma CBC, na nĩguo kũrehe ũiganania wa arutwo othe a mathukuru ma mũingĩ na oho mathukuru ma andũ kĩũmbe. Gĩthomo gitũ nĩ kĩoete mahiga matatũ ma riko: mwana, mwarimũ na mũciari. Koguo nĩ tũrakena mũno na nĩ tũrarorera tũkĩona ciana ici cigĩthiĩ mathukuru ma national na nĩ ũndũ wa ũrĩa makĩhĩtũkĩte, na ningĩ kĩrĩa harĩa hanini hakuhĩ mũno mangĩthiĩ nĩ county. Na rĩu koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho na nĩ mathurĩte macukuru already. Aciari na arutwo thukuru-inĩ ũcio nao makiuga nĩ monete wendi mũnene harĩ ciana kumana na mathomo maya, kũrĩa thukuru ũyũ wa City Rose ũrakũngũĩra gũkorwo na irathi cia kĩrĩu, mĩthako oho na mathomo merũ. Ciana cukuru ĩno nĩ njega ya City Rose, ĩna arutani ega, arutani mathomete magathoma wega biũ, na koguo ũrehete mwana gũkũ ti kũrĩra ũrĩire, nĩ egũkorwo akĩgĩa kĩrĩa agĩra cukuru. Handũ-inĩ ha Kĩheo TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mbogo.